Muingi wa itura ria Githembe na matura mangĩ maria mari wadi-ini ya Kahumbu gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo Murang'a ni meyumiritie na njira nene kunyita itemi mithako-ini ya pool woini hamwe na ndiaruru. Ni mithako itakoragwo iyukitio na njira nene guku bururi-ini, anake makiheo mweke wa gucindana guthaka pool, athuri nao majikindia na chessboard, na atumia makiheo kanya ga gucindana kuina. Mithako ino tumionete na njira ndaihu na tukamiona ni ndu ingihota kuruta anake anini na athuri akuru aria nao matehota guthaka mubira kuria kiharo, tukamatwara thiini wa mithako iria imakenagia. Ya athuri maga gukorwo metetwo haria turacemania, meciria mao matikoragwo magithaka, aingi ni marwarire pressure na marwara pressure nao riu moka haria turathaka nao makona ni kiria na turathaka wega. Mathako maya ni magathiririo na njira nene ni atongoria makiuga ni meguteithia mbeu njithi kwiyeherania na mitugo miuru hamwe na gutigirira ni arehe muingi hamwe. Itumanyuaga njohi ni gukorwo atire magite undu wa gwika na ru mwana kore guthaka aheo ciringi ciake 1000 kana 2000 magithakaga uguo ni tukureheana ke hamwe na ria me haha tukamariria uhoro wa wira wa anake na tukamera mathina maria mari kuo, tukamera uhoro wa kuhe atumia gitio, airetu gitio, uhoro wa gutigana na njohi. Inaga rwimbo rwitu tukuinaga uhoro wa uria kuri no uhoro wa njohi uria athuri mararara mitaro, uria atumia marateta ni kwaga andu akumateithia, uria anake mareingiria njohi-ini makeingiria maundu-ini mangi nginya makaremwo ni kuhikania. Na gukiri uguo thirikari ni ihoyetwo kuyukia mithako ino matura-ini amwire na umithio munene kuri muingi. Rekei tuone uria atongoritu mangirehe andu hamwe makamariria na muno uhoro wa uthii wa nambere. Ona riu ona meguku no igwo na sub chief ni aramera uhoro wa oko ne merimu oko ne kirathie na mbere wa mbere thiini wa itura riri ka ni marakenio niguo magiuka ukorwo magitukana na andu aria angi magika wira uria ureko nigetha rucio undu ucio ukorwo githie na mbere. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Nyambura wa Kiruba.